Thank you, Jesus. Ngai wakwa ningenaga mono yeshorania ngwana jata Tukoina rwimbo namba 2 he nyumba njega thiini wa andu. He nyumba njega thiini wa andu no ndiari njega ria mbere niho Roho Mutheru aikaraga akahotithagia koya ukai tuthie tumugothe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana nyũmba yakwa yothe tũkahoe na tũgathetha ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Shaitani no ũrĩa gũtwarana wega nĩ ũrĩa wa gũtuonania na Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga. Athani agũcokanĩra tũkwambĩrĩria gũcukũra gwitũ kwa rũcinĩ tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro wa mathĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ we nĩ wa kwĩhokwo ona nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maritũ matarĩ ma ũthingu. Ngai nĩ roho na arĩa mamũhoyaga nĩ mamũhoyage na roho na mahoyage na ma. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikanamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ mothe twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũgagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa
mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo na gũthingata ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tuge ũũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, na ningĩ wĩ tha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Twĩhĩtie maathani maku matheru, twĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngaikirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa weranĩire na ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, tĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ na akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria ndatige waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe Roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũnyitanĩre ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũra iromo citũ, na tũnua twitũ tuonanie kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani hiũha gũtũteithie. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũkũinĩrwo kwaya nĩ mũgũtũhe rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũigue tũgĩthomerwo ithomo. Mũtũhe rwĩmbo rũmwe kwaya. Namba ĩmwe. Andũ othe a gũkũ thĩ inagĩrai Mwathani, mũmũgoce mũkenete, twanĩrĩre ngumo yake. Ũkai ũkai inyuothe, tũkũngũĩre Mwathani. Ũkai ũkai inyuothe, tũkũngũĩre Mwathani. Mwathani nĩwe mũtũũri
Mwathani agocwo. Ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria ũmũthĩ rĩroima thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 9. Akorinitho wa mbere 9 kwambĩrĩria kamũhari ga 14. Namba cia gwathĩrĩra nĩ 1301. 1301. Akorinitho wa mbere 9. Kei tũgwatanĩre hamwe. Nake Mwathani no taguo athanire, akiuga atĩ andũ arĩa mahunjagia ũhoro ũrĩa mwega marĩonaga gĩa kũmatũũria o ũhunjia-inĩ ũcio waguo. Na niĩ ndirĩ ndakĩhũthĩra maũndũ macio ona ũmwe, ona ndirandĩka ũhoro ũyũ atĩ njĩkwo ũndũ o ta ũcio niĩ. Amu niĩ-rĩ, nĩ kaba ngue kũrĩ ũndũ ũrĩa ndĩrahagĩra ũthahio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Nĩgũkorwo ona ndatuĩka nĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega-rĩ, ũcio ti ũndũ ingĩhota kwĩrahĩra. Amu ndirĩ hĩndĩ itabatairio nĩ kũhunjia. Na ingĩtiga kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega-rĩ, kaĩ ndagĩa na haro-ĩ, tondũ ingĩruta wĩra ũcio na kwĩyendera ndaheo ngerenwa. No ingĩkorwo ti kwĩyendera gwakwa-rĩ, hĩndĩ ĩyo no gũtuĩke nĩ ũramati ndĩhokeirwo. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ngerenwa yakwa nĩ kĩ? Nĩ atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũhunjia ũhoro ũrĩa mwega, ngũhunjia hatarĩ kĩndũ ũkũrutĩrwo, ngakĩrega kũrandũra kĩrĩa ndĩ na kĩhoto gĩa kũheo ndĩ mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega. Kamũhari ga 19. Amu-rĩ, ona itarĩ ngombo ya mũndũ ona ũrĩkũ, nĩndetuire ngombo ya andũ othe, nĩgetha nyone aingĩ makĩria magarũrũkĩte. Kũrĩ Ayahudi ngĩikara ta ndĩ Mũyahudi, nĩgetha nyone Ayahudi magarũrũkĩte. Kũrĩ andũ arĩa matongoragio nĩ watho, ngĩikara ta ndĩ wa gũtongorio nĩ watho ũcio, ona ndatuĩka atĩ niĩ mwene ndiarĩ wa gũtongorio nĩguo, nĩgetha nyone andũ acio matongoragio nĩ watho magarũrũkĩte. Na kũrĩ andũ arĩa matongoragio nĩ watho ũcio, ngĩikara ta niĩ na niĩ itarĩ wa gũtongorio. 21. Na kũrĩ andũ arĩa matongoragio nĩ watho ũcio, ngĩikara na niĩ ta itarĩ wa gũtongorio nĩguo, na ti kwaga gwathĩkĩra Ngai, no nĩ gũikara ndĩ mwathwo wa Kristo. Ngĩgĩka ũguo nĩgetha nyone andũ acio matongoragio nĩ watho magarũrũkĩte. Kũrĩ andũ arĩa manyihĩtie hinya ngoro, ngĩgĩikara ta itarĩ na hinya ona niĩ, nĩgetha nyone acio manyihĩtie hinya magarũrũkĩte. Ndanehanania na andũ othe na maũndũ mao mũthemba o mũthemba, nĩguo ngeragie na njĩra ciothe gũtũma amwe mahonoke. Na maũndũ macio mothe ndĩmekaga nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩgetha nduĩke ũmwe wa kũgwatanĩra ũguni wao. Kamũhari ga 21. Kaĩ mũtekũmenya atĩ andũ arĩa mahĩtahĩtanaga kĩhĩtahĩtano-inĩ mateng'eraga othe, na no ũmwe ũheagwo kĩheo kĩrĩa kĩhĩtahĩtanagĩrwo. Inyuĩ-rĩ, gĩteng'erei na mũteng'erere o ũrĩa ũngĩtũma mũgwate kĩndũ kĩu. Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũtuĩkaga wa kĩhĩtahĩtano ta kĩu nĩemenyagĩrĩre kwĩhata maũndũ-inĩ mothe. Acio-rĩ, mekaga ũguo nĩgetha mekĩrwo thũmbĩ ya ngatho ĩrĩa icokaga gũthũka. Ĩndĩ ithuĩ twĩhataga ũguo nĩgetha tũgekĩrwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya gũthũka. Nĩ ũndũ ũcio, niĩ nditeng'eraga tarĩ kwagaga, na ngĩhũrana-rĩ, ndikagia ngundi tũhũ ta ngũhũra rũhuho, no nĩgũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa ngĩũhatagĩrĩria, ngaũtũma ũikare ũrĩ ngombo yakwa,
gũtikae gũgatuĩka atĩ niĩ ndarĩkia kũhunjagĩria andũ arĩa angĩ ũhoro-rĩ, nĩ kũregwo ngaregwo niĩ mwene. Ithomo ritũ rĩgũthirĩra hau. Kanitha tũrũgame na igũrũ tũrore thara page 9 tuge wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbu wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariam, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtarathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, aroikara na ngoro yaku. Kristo tũiguĩre tha, Kristo tũiguĩre tha. tũhoe na ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ indo cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athuure. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Tũigue tũkĩthomerwo thara ya mũthenya. Mũthenya wa kerĩ thutha wa Epifani, reke tũhoe Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga hingo ciothe, na nĩwe wathaga maũndũ mothe ma igũrũ na ma thĩ ĩno. Thikĩrĩria mathaithana ma andũ aku nĩ ũndũ wa tha ciaku, na wĩtĩkĩre gũtũhe ũhoreri waku matukũ mothe ma mĩoyo itũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩrĩ nĩ tũgwĩta praise team, moke matũhe nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na macoke matũhe cia gũthathaiya. Twarĩkia o mũndũ etuĩke wa gwĩtwara mbere ya Ngai, coke tũhoerwo nĩ wa Esther Charity. Tũrũgamei na igũrũ, tũkenete, tũsmile, tũhũre ihĩ. Haya, piga makofi kwa Yesu. Haya, piga makofi kwa Yesu. Jehova Mwathani kumũkĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũtari mũingĩ. Kumona wazira usokerera, baba kumona wazira usokerera. Eteria ndungata ciaku ciamarara, niĩ ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumona wazira usokerera. Eteria ndungata ciaku ciamarara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumona wazira usokerera. Manyita Mwathani na makĩmũraga, mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie, akiuma kũrĩa kuona ũtari mũingĩ. Kumona wazira usokerera. Kumona wazira
ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana wacira ũcokerera. Haya, piga makofi.
Fafani ukenaga heterio kogosho nyaria we ubire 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 Ate kwanerera juvena mogabo atene Ate kwanerera Etogwetaga twede na vyore matwine na nyoto iguaga twede na vyore matwine na nyoto iguaga Etogwetaga twede na vyore matwine na nyoto iguaga twede na vyore matwine na nyoto iguaga Kwanerera juena moga kwatenega Kwanerera jugana moga kwatenega Kwanerera jugana moga kwatenega Maweko mamwadhani nema kugegania Nehiona guteo Nyagirire kwa bara Gotire na Gotire ogetawe Wewe gai munene Hamokera ugoshi Itidero ne wagirire Himawe ko mamwadhani Nema kugegania Kunene hiona goteo Nyagirire kwa bara Gotire na Gotire ogetawe Wewe gai munene Hamokera ugoshi Itidero ne wagirire Gotire na Gotire ogetawe Wewe gai munene Hamokera ugoshi Itidero ne wagirire Mekuru yarika Nairema sheneneha Teia kaiwa kwa Dikanorire kwa Jeru heria hinya Tueka modogoria Nao deipie ukwe Hoka ona kuriduma Mwana nime makona mekuya arika
Ngai Mwathani. nagũthaitha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio mahinda marĩ mothe Baba ole kũrĩ cio Tusaidie cia tuweze mĩthemba yothe kukimbia Ngai mbele witũ mathaithĩ Jehova. thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Wewe ni mwaminifu Jehova na Jireh. wagĩrĩru waku mahinda-inĩ Worship marĩ your mothe mighty name, Mwathani. Abba Father. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe There na is no gũtikagĩa one like you, mũthamaki ũngĩ Jehovah. tiga we Jehova Ngai I glorify your rorigicĩria andũ mighty aku na kĩrathimo gĩaku mũthamaki wa muoyo roreka Jehova Ngai ithe witũ mamagai marĩa maimanĩte na kũrĩ we Baba irathimo cia mĩthemba yothe iria ciumanĩte na kũrĩ we Ngai wa Isiraeli twakwamũkararia Ngai ithe witũ na twagũthaitha Mwathani te mabataro marĩa mothe marĩ namo Ngai ũtuĩke wa kũmahingĩria ũndũ wa hinya na tha ciaku Baba ũgitĩri wothe na hinya Mwathani mwega ikorwo igũrũ rĩao na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩ igũrũ ya Mwathani nĩo rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani wata mũhonokia waku Rĩrĩa theru, makaingĩra, rĩrĩa theru, makaingĩra. Ngai nĩ ngwenda ngakorwo rĩrĩa theru makaingĩra. Rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra. Ngai nĩ ngwenda, Ngai nĩ mũniĩ ngakorwo rĩrĩa theru makaingĩra. Ngai mwega na mũigua mahinda-inĩ maya nĩ twakira kitu mbere yaku Mwathani Ngai tũgĩkũgoca tũgĩgũcokagĩria ngatho Mwathani Ngai makĩria nĩ ũguo ũtwarahũrire na watũrehe nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Baba mwega nĩguo tũke tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku Baba mwega na tũkĩrehaga mabataro maitũ Ngai nĩ wega Ngai mwega Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ tũgũgũcokeria ngatho Mwathani Ngai makĩria nĩ ũndũ wa ũguo Baba mwega kũrarĩ na ũhoro ũcio wa gũtwara ciana grade 10 Ngai ũhoro ũyũ Mwathani Ngai kũrĩ aingĩ aitũ Mwathani Ngai warĩ na kĩriga ona rĩrĩa matokeo moimire Mwathani Ngai gũkĩhana ta kwagĩa nduma no nĩ wega Mwathani Ngai tondũ nĩ wokire na tawa waku no kĩrehe ũtheri na Baba mwega ciana citũ igĩtuĩka cia gũthiĩ grade 10 Mwathani Ngai ciana icio irathire grade 10 irathire kũmwe macukuru mageni Baba mwega aingĩ matirĩ mathiĩ boarding school gũtigana na aciari ao Baba na ĩrĩa angĩ Mwathani Ngai magũthiĩ gũtukana na andũ matoyaine Baba mwega tũrakũhoya Mwathani Ngai atĩ ciana icio ciathiĩ cukuru twacikaba na thakame ya Jesu Kristo Mwathani Ngai atĩ matikae kũrutwo morutani marĩa matarĩ matagĩrĩire Baba tũramaneana na kũrĩ we Mwathani Ngai atĩ meciria mao Mwathani Ngai ũmekĩre ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we no mekĩre ũmenyo wa gũkũmenya Ngai na Baba mwega ona arata arĩa ũkũmahe mathiĩ macukuru macio Ngai Baba mwega maheage arata arĩa Mwathani Ngai makwendete na magwĩtigĩrĩte nĩ wega Baba mwega ona tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa aciari Ngai tondũ kĩrĩa gĩothe Mwathani Ngai Baba mwega kĩrendekanaga nĩ ũkĩheanĩte ona kũrĩa Mwathani Ngai kwĩna ũtingiaru mũnene Mwathani wa school fees nĩ twĩtĩkĩtie Mwathani Ngai no ũgũka tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũtũheaga we wĩ Ngai ũrĩa ũtagaga na nĩkĩo Baba mwega mabataro maitũ tũmaneanaga na kũrĩ we tondũ we nĩ ũtũĩ ĩtĩkĩra Baba mwega gũgĩcerera acio Mwathani Ngai mararia ta andũ makuĩte ngoro na makaga mwĩhoko ĩtĩkĩra gũcera kuo Ngai tondũ we nĩwe warahũraga arĩa Mwathani Ngai arĩa mathiĩte Mwathani Ngai makaigua methi Mwathani Ngai we nĩwe ũmokĩragia na makarũgama gĩtĩkĩre gũcera kuo Baba mwega na mũigua-tha nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa thirikari ĩno Mwathani Ngai tũkaneana president na arĩa marutaga wĩra nake moko-inĩ maku Ngai makĩria mahinda-inĩ maya Baba mwega tũrakũhoya atĩrĩrĩ arĩa othe maragia nake na arĩa mamũheaga kĩrĩra Ngai mamũheage kĩrĩra kĩrĩa Baba mwega gĩtwaranĩte na wendi waku Ngai mĩbango ĩrĩa mangĩbanga Mwathani Ngai ĩna kũhinyĩrĩria andũ aku Ngai ĩtĩkĩra Baba mwega mĩbango ĩyo ndĩkagĩe meciria-inĩ mao Ngai
nĩ tũkwĩrekereirie baba hau tũkinyĩte Ngai nĩ tũkuonete nĩ tuonete wĩ Ngai ũtũrũmbũyagia atĩ hĩndĩ ĩrĩa twakaya na twaigua nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte Ngai nĩ ũkaga baba mwega na ũgatuĩka wa gũtwarahũra na nĩ wega Mwathani Ngai ũguo noguo tũkũneana thirikari yothe ĩrĩa nene ona ĩno nini ĩno ya matũũra-inĩ baba mwega ĩtĩkĩra Mwathani Ngai kũingĩra ngoro-inĩ ciao Mwathani Ngai matigeke maũndũ marĩa marĩ na mwĩyendo no ningĩ meke maũndũ marĩa Mwathani Ngai mangĩteithia andũ aku nĩ wega Ngai wa kĩrĩkanĩro tondũ nĩ tũĩ maũndũ marĩa mothe tũkũhoyaga we nĩ wĩkaga baba mwega ũguo noguo tũkũneana bamĩrĩ citũ Ngai ũguo nĩ tũkũneana bamĩrĩ nĩ kũrĩ na mũthuri Ngai we nĩwe woigire athuri nĩ wo itugĩ Ngai mwega marũgamĩrĩire mĩciĩ Mwathani Ngai ĩtĩkĩra kũmaiyũragia na wega waku Ngai mekĩrage ũũgĩ Mwathani Ngai nĩguo magatwarithagia bamĩrĩ ciao na ũrĩa we ũkwenda Mwathani Ngai arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire na amwe maraigua nĩ magĩte Ngai rathima moko mao kũrĩa guothe marĩikagia moko mao Mwathani gũtega thamaki ĩtĩkĩra Mwathani Ngai matikoimage ũguo moko mao matarĩ na thamaki nĩguo makahota kũrũgamagĩrĩra mĩciĩ yao ũguo noguo tũkũhoya nĩ ũndũ wa atumia Ngai baba mwega atumia nĩo manyitagĩrĩra mĩciĩ Ngai mwega atumia nĩo maikaraga na ciana mahinda marĩa maingĩ baba mwega gĩtĩkĩra Mwathani Ngai mĩario ĩrĩa ĩriumaga kanua kao Mwathani Ngai ĩgatuĩkaga nĩ mĩario ĩrĩa Mwathani Ngai ya gũthondeka baba mwega na mũigua tha na kĩrĩra kĩrĩa marĩheaga ciana ciao Ngai mwega kĩringanage na wendi waku Ngai ũguo noguo tũkũneana ciana citũ iria irĩ na mĩciĩ Mwathani Ngai ona tũrĩa tũnini mũno tũkenge baba mwega ciana ici nĩ ciaku Ngai tũrerere o Mwathani Ngai rũrũ nĩ rũrĩrĩ rwaku Ngai rũrĩithagie kũrĩa rũrĩ Mwathani Ngai ona arĩa Mwathani Ngai young families Ngai reke Mwathani Ngai matigakuage ngoro baba ĩtĩkĩra kũgomanaga na mabataro mao na ma ciana ciao Ngai na makĩria manyitithanagie na wendo wa gatũrũme Ngai ũrĩa mũru nĩwe twamũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo baba mwega ĩtĩkĩra kũrũmbũyagia mĩciĩ Mwathani Ngai mĩgitagĩre kuma maũndũ marĩa mothe mamomoraga mĩciĩ nĩ wega Ngai mwega ũguo noguo tũkũneana kanitha waku mũtheru Ngai tũkaneana Mwathani Ngai Archbishop baba mwega tũkaneana mũbishop witũ Mwathani Ngai tũkaneana Mwathani Ngai ona wa area dini baba mwega na mũigua tha Mwathani Ngai na arĩa othe marutaga wĩra waku arĩa wamũrĩte Mwathani Ngai matungatage kĩgongona gĩaku baba maheage ũũgĩ Mwathani Ngai makĩruta wĩra waku maiyũragĩrĩrie Mwathani Ngai baba mwega na mũigua tha na rĩrĩa moka kũrĩ we Mwathani Ngai tĩkĩra kũgomanaga na mabataro mao gitĩra bamĩrĩ ciao Ngai ũguo nĩguo twakũhoya Ngai umagitagĩre baba mwega na makĩria nĩ tũkũneana wa area dini moko-inĩ maku Ngai wĩra ũrĩa wĩkuo mũritũ mũno na mũnene mũno thĩinĩ wa dina rĩno baba mwega mũiyũragĩrĩria hinya wa kũũruta Ngai ona makĩria Mwathani Ngai tũgakũgatha tondũ nĩ tũrona wĩra ũrĩa mũnene arutĩte thĩinĩ wa cukuru ya ACK St Mary's Ngai nĩ tũrakũgatha baba mwega twacũthĩrĩria thukuru ĩyo nĩ tũrona riri waku nĩ tũramenya ti hinya witũ Mwathani Ngai no nĩwe baba mwega ũtũmĩte mawĩra macio mothe mekĩke nĩkĩo nĩ tũkũneana Mwathani Ngai ona aciari a St Mary Mwathani Ngai tũkaneana ona board members baba mwega tũkaneana ona arimũ Mwathani Ngai ona nginya ciana icio learners baba mwega tũrahoya ũtugi waku Mwathani Ngai ũtũiyũragĩrĩre o mũthenya tondũ wĩ Ngai mwega na nĩ ũiguaga hĩndĩ ĩrĩa wetwo nĩ ciana ciaku na twahoya ũguo twega-inĩ wa Jesu Kristo na nowe Mwathani witũ amen. Nyegoso tũkũrĩkia mahoya macio na ihoya rĩa mũndũ warĩ mũtheru wetagwo Chrysostom thara page number 13 tũrĩkie mahoya macio na ihoya rĩrĩ rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaithia na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ
magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtũagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ kwaya. Mwana ngĩenda kĩndũ he ithe etĩkĩtie atĩ ndangĩaga ona niĩ njũĩ ndingĩaga irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa.
tũhũrĩre irũhĩ rwega. Ndarĩrĩ tũkũigua praise team matũhe chorus nĩgetha arĩa mena tithe pillars na icunjĩ cia 10 marehe. Ningugana mawiko maku nyanirire juge ore mwega gutire Ngai ũngĩ tawe ũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo narĩ ũndutĩte ũkũnenema ũkanjoya igũrũ rĩa mathĩna na iũngũkanio ciothe cia thĩ ngwĩhitha magũrũ-inĩ maku o hau kĩruru-inĩ gĩaku ndĩonagĩre ciĩko ciaku niĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo narĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo narĩ Mũthamaki mwega Baba nĩ twagũcokeria ngatho twakwambararia twagũtĩa na tũiga wĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Mwathani wakũrehera ndungata ciaku mbere-inĩ ya kĩgongona gĩaku Baba tũgĩkwambararia na tũgĩgũtĩa nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao Mwathani thĩinĩ wa icunjĩ ciao iria wathanĩte Mũthamaki wa muoyo twagũthaitha atĩ ũmahingũrĩre mĩrango ya irathimo Baba ũmarathime na ũmatheremie na ũmatũũrie maũndũ marĩa mothe mabatie Ngai mwega marĩa mandĩkĩte ona marĩa matandĩkĩte Mwathani ũikũrũke na hinya waku wa igũrũ mahingĩrie Mũthamaki twagũthaitha ũrathime mawĩra ma moko mao ndũkanareke marute wĩra wa tũhũ Baba no meonagĩre umithio wa maũndũ mothe marĩa mareka ugĩte Ngai nĩ ũrĩ marathimaga magĩthiĩ ona gwata magĩcoka na mĩciĩ Ngai nĩ ũrĩ mateithagia na ũkameka wega ũkamahe afya njega ya mwĩrĩ Mwathani maheage ona gĩkeno na thayũ mĩtũrĩre-inĩ yao na maũndũ mothe marĩa marehete na kũrĩ we twagũthaitha twĩ hamwe mahingĩrie nĩ twagũthaitha Mwathani twagũthaitha tũrĩ ũgocagwo thĩinĩ wao ona ningĩ rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩambararĩte namo mahinya mothe ma nduma magage handũ thĩinĩ wao ona matikanatuĩke a kũmatururia ona kana gũteanĩria mawĩra marĩa mararuta no we Ngai ũtũũre ũgocagwo thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo narĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba rekei tũhoe nĩ tondũ wa ndungata ĩno wa Mwathani reke oke haha tũhoe nĩ ũndũ wa ũguo ararwarĩte na aracona na Ngai aramũrĩithia rekei tũhoe
nĩ thengio Mwathani ũndũ wa ndungata yaku ũrĩa ũtaraiguaga wega na rĩu nĩ ũmũhonetie, na agacoka mbere-inĩ yaku Mwathani nĩ twagũthaitha ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre kuoya ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa kũmũhonia Ngai. Baba nĩ ũramũrĩithirie na ũramũtuga, ũratuĩka mũrĩithi wake, ũratuĩka mwagĩrĩru maũndũ-inĩ make mothe Jehova Ngai. Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũguo nokĩte gũkwĩra nĩ wega mũtũrie matukũ maingĩ na ũmwehererie hinya wothe wa mĩrimũ, ũmũhe thayũ na ũmũhe indo ciothe cia kũmũigana Mwathani, na ũmũthiũrũrũkĩrie na hinya wa thakame yaku, na ũmũtũrie na gĩkeno Ngai ithe witũ, ona na indo ciothe ciria cimwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathima bamĩrĩ yake rĩu na hingo ciothe matũũre marĩ aku tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, amen. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime na akũhe wega wake. Nĩ kwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai athiĩte atũmenyereire mwaka mwerũ, ona akagitĩra mĩoyo itũ na bamĩrĩ itũ, ona inyuĩ ngona mwĩ thayũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mwarĩ wa ithe itũ Beatrice kũhota gũcokereria thutha wa marĩa marakĩmũkorete. Rũgama ũgeithie andũ ũrĩ o hau ũrĩ. Ngai tũhũrĩre Jesu rũhĩ nĩ kũmũcokereria na kũmũrĩithia na kũmũhotanĩra. Nĩ kwenda kũmũcokeria ngatho rĩngĩ arĩa othe mahotire gũthiĩ kũrĩa Cathedral wa kwaya, na Bishop nĩ akenete mũno na akaiga tũmwĩre thank you nĩ ũndũ wa ngwatanĩro njega mũno ĩrĩa ĩrarĩ kuo, na arĩa tũrahotire gũthiĩ kũrĩa Kĩgumo gũtwara wa Mĩrĩ na Mr. Goro na arĩa angĩ othe tũgĩthomaga na wa Mose, na tũrakĩgĩa na service njega, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ekũmahe thayũ onao nĩ megũcokereria. Mũthenya wa Juma ĩno rĩu nĩguo tũrathiĩ service kũrĩa Kasarini kwa wa Kĩmani, na twarĩkĩrĩria service tũtikuma, tũgũikara o nĩgetha tũbangane wega ũrĩa tũgathiĩ, tondũ service ĩkĩrĩ itũ, na nĩgetha tũgĩe na mĩbango mĩega ya kwaga gũkĩmũtiganĩria mahinda maya tũraguũria mbĩrĩra ya mwana wake. Na mũthenya wa o Juma ĩyo athuri othe a kanitha nĩguo magathiĩ kũrĩa Cathedral mena ngwatanĩro fellowship a diocese yothe na mũbishopu kuma thaa 3, na nĩ wega gũgĩkinya kabere na mũndũ athiĩ eyohete tai nĩ ũndũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Nĩ kũregeria tũgeregeragia mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire tũgoka o ũguo, no nĩ mũthuri wothe wa kanitha nĩ agĩrĩire gũkoragwo akĩyoha tai. Nĩ ũgagĩthiĩ wĩyohete hĩndĩ ĩyo na mwĩtĩkĩre kũnyita ũhoro ũcio, tondũ rĩu nĩ inyuĩ mũrũgamĩrĩire akristiano aya ta athuri a kanitha, kwoguo mwetwo nĩ mwagĩrĩire kũrũgama na Ngai akĩmũrathime maũndũ marĩa mothe mũkwĩrwo matuĩke ma kũmũteithia ũhoro-inĩ wa ũtungata. Na kwoguo nĩ aracenjirie mathaa ma gũthiĩ kũrĩa kwa wa Kĩmani. Rĩu tũtigathiĩ rũcinĩ, tũgathiĩ thaa 6:30. Tũgathiĩ thaa 6:30 tũkorwo tũikarĩte kũrĩa kwa wa Kĩmani nĩgetha twambĩrĩrie service kuo, na ndĩkarĩa mathaa maingĩ. Service ya kĩguũrio ndĩrĩ maũndũ maingĩ, no gũthiĩ na kũgĩa na service ĩkĩrĩ nguhĩ. Nĩ magĩtũnyitĩte ũgeni na kandi, na mũndũ ũgwĩtwo Nduta wake ararĩ o gũkũ, na ndĩrakĩmũhakikicĩra no tũgathiĩ na nĩ njũĩ nĩ magakorwo matwetereire. Mũthenya wa Juma ĩno nĩguo twagĩrĩire gũthoma gĩthomo gĩa senior citizen, no tũtigakorwo nakĩo tondũ twĩna mũcemanio kũrĩa Rĩabai wa Provost, na nĩ njũĩ nĩ tũgacemania nao Juma ĩrĩa ĩngĩ rĩu tiga ĩno, na nĩ njũĩ nĩ megũkirĩrĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũkĩrĩ naguo wa mũcemanio.
nĩ tũhetwo mweke wa kũina twĩ programu-inĩ ĩyo ya Kazarini kwaya na senior citizen na mothers na kama nĩ ngurubu nyaikaina na kwoguo service yathira tũtikuma nĩgetha ona tũkĩmenye tũkebanga atĩa na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa tũratungata nao arĩ leaders na Vikas Warden na ithuothe rekei twĩhũrĩre rũhĩ. Mwathani agocwo, ihinda rĩrĩ tũkũhe senior moke matũinĩre, maigua Friday Mũtiriku, ũkai mũtũinĩre ũmũthĩ. Na mwarĩkia ũguo athuri nao makorwo mũkĩharĩria mũke mũtũinĩre. No, no.
athuri moke arĩa me kũu mwĩtũranĩre na senior mwĩtũinĩre athuri. Twarananake, twaranana mwathi Jesu. Okorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twaranana mwathi Jesu. Mahũrĩre irohe na atumia mũkĩre. Atumia ũkĩrai na inyuĩ mũgoce Mwathani. Kai wale memuoyo Mũrungu, ndũkanandigane.
Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua notice. Mwathani agocwo. Tukwamũkĩrĩtwo nĩ mũtungatĩri o wega, no hihi no ũkorwo kwĩna mũndũ mũgeni ũtaroka rĩngĩ gũkũ, no twende gũkũmenya. Waigua guoko na igũrũ tũkuone harĩa ũrĩ,
kore rĩrĩa kũrĩa mbere gũka gũkũ kũronania gũtirĩ no ithuĩ tũtirĩ ageni kei twĩhũrĩrei makobi. Sorry, kwĩna warũgama kũrĩa thutha hau hakuhĩ nawe nĩ atũpũgĩra guoko hau hakuhĩ nawe hena people warden nĩ mũkuonana nake thutha wa gĩthomo. Thengiũ Mwathani akũrathime na umekaribishwa gũkũ hĩndĩ ciothe. Fellowship twĩna Nazareth magacemania kwa Naomi Wambui, Bethlehem kwa Jeremiah Kimani, na atumia othe matigwo thutha wa gĩthomo. Haha hena ngatho cia kuma kwĩ mũciĩ wa Mbũrũ, the Burrows family, nĩ maratũcokeria ngatho nĩ ũrĩa tũranyitanĩire nao hĩndĩ ĩrĩa maratigirwo nĩ mwendwa wao, kũrĩa amwe nĩ mami wao, kũrĩa angĩ nĩ cũcũ wao, kũrĩa angĩ nĩ cũcũ wa cũcũ, great grandfather na great grandmother, nĩ gaikũrũka ũguo. Othe nĩ moronire ũrĩa mũramekĩire, nĩ mũrathire mũrakorwo mwĩ hamwe nao, mũramahoera ndĩrauga ũrĩa handĩkĩtwo haha, na mũramateithio na financially, mũracoka mũramatwara mũthenya wa mathiko. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Na maguo ũhoro ũcio nĩmekũiga mabuku-inĩ mao ma kumbukumbu, nĩmaririkanaga ũguo mwamekĩire. Haha hena programs waigua yaku ũke ũgĩre, tũtigũtũma tondũ wakorwo ndũkũgĩra ĩgũcokio kũrĩa. Peter Kimani Wainaina Wainaina mũnengereria andũ. Melki chukweni mpatie. Rusi wa Rũgũrũ, Hana Njũgũna, Peter Wainaina harĩa, Esther Wambui, Rose Wainaina, Elizabeth Njoroge, Mary Chege, Moses Masharia, Jane Kimani, Lucy Maina, Kezia Kimani na Jane Masharia. Wehani witũ wa Sunday watariĩ ta ũũ. Gĩthũngũ athuri nĩ maheanire 3,965 na watumia 3,900. Nĩ kwarĩ na gacunjĩ ga 10 5,550. Nĩ kwarĩ na ngatho cia 12,220. Na Ũngariri nĩ maheanire 30,000. Nakuo Kikuyu service athuri nĩ maheanire 5,680. Atumia makiheana 8,830. Nĩ harĩ na gacunjĩ ga 10 ka 8,000. Nĩ harĩ na ngatho ya 52,100 na thĩinĩ pay bill nayo nĩ harĩ na 232,945. Na macio nĩ matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani amũrathime. Hũrĩrai mũthami witũ mũthũi. Coke tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo tũtongorio rwĩmbo namba 259 kana 203 ĩtĩkia Ngai. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Nĩtwanagia maũndũ mega. Atwehererie marĩa mothe moru. Ũgĩe na Ngai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai ũhunjĩrie andũ arĩa angĩ. Othe matoĩ maigue mũgambo. Ũmamenyithie ũhoro
mothe mathi ũkaurũke hamwe na Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na wĩhoke we. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũgwĩtĩkia na rũcinĩ rũrũ, ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mangĩtũritũhĩra mũthamaki tũkwenda gũgwĩtĩkia. Na rĩu Mwathani nĩ tũkwenda gũkwarikana nĩgetha tũgĩthiĩ kũigua ndũmĩrĩri yaku Ngai, tũkirĩrĩrie ona makĩria twĩtĩkĩre kũrikĩra na kũrikĩra thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yaku Mwathani. Tũkirĩrĩrie gũgwĩtĩkia makĩria na tũkwĩhoke we, tondũ we tũngĩkwĩhoka Mwathani ũrĩtuonagia maũndũ marĩa mega. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua ihoya ritũ tondũ wa Kristo Mwathani witũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni ngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie Ngai ngatho tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Nĩ anjĩkĩte wega na akanjĩra niwe mũheani muoyo, na ndamũrũmĩrĩra ti itherũ nĩ akahe muoyo ũcio. Bwana asifiwe. Ndĩkĩrĩ mũhonoku rũcinĩ rũrũ wega na ngaigua gũthingata Ngai tondũ harĩ Ngai ndũngĩũra. Marĩtwa nĩ mũhĩnja wa Wangũi na Kristo nĩ anjĩkĩte wega. Ngai nĩwe ũheanaga kanya, na kũgerera kanya kau tũgacokeria mũtungatĩri ngatho na ũndũ wa gwĩtĩkĩra ahũthĩre pulpit yake na nĩgetha heane ndũmĩrĩri ya Ngai kũrĩ inyuĩ. Bwana asifiwe. Ndĩreciragia ũhoro wa theme na ndirahota ngwĩciria ndĩ haraihu mũno. Handĩkĩtwo atĩa na maandĩko matune harĩa? Bwana asifiwe. Handĩkĩtwo atĩa? Ũngĩciria ũhoro ũcio na ũrĩa twacoka gũthomerwo thĩinĩ wa maandĩko marĩa maratũtongoria ma Kolosai, Corinthians hau 24, atĩ kũhĩtahĩtana nĩ harĩ na ngerenwa. Hĩndĩ ĩrĩa wĩka ũndũ mwega nĩ harĩ na thogora. Nĩ ũndũ ũcio ngũkĩendaga kũnyitithania gwĩtũma na gwĩtũma na njĩra njega nĩ wĩheani. Bwana asifiwe. Ũngiuga gwĩtũma, kujituma, nĩ wĩheani. Twanakĩona andũ aingĩ maneheana na njĩra nene. Twanona kwaya hĩndĩ ĩrĩa mũkũina, ũcio no wĩheani. Twanona hĩndĩ ĩrĩa ũgũka ũkarĩmĩra nyeki harĩa nja, no wĩheani. Twanona ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta indo ciaku na nĩgetha cirute wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, no wĩheani. Wĩheani na njĩra nene. Nĩ ngwendaga tũgayane maandĩko me thĩinĩ wa Kolosai. Kolosai 3 ĩroiga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo, no kĩmathagei maũndũ marĩa ma igũrũ kũrĩa Kristo arĩ. Bwana asifiwe. Hihi no wĩyũrie, ndaria ũhoro wa wĩheani, ndacoka ndoiga andũ mamathagie Kristo atĩa? Nĩ harĩ kũheana na ngoro theru. Bwana asifiwe. Na nĩ kũrĩ kũheana tondũ wa igweta, na nĩ kũrĩ kũheana nĩgetha twĩke atĩa? Andũ make atĩa? Mateithĩke. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ndacoka maandĩko-inĩ mau, hakĩrĩ o ũguo, hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda kũheana kana ũkwĩheana, heanaga ũkĩrongoreria maũndũ marĩa mega ma igũrũ. Akolosai 3:23 urauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ andũ o wothe mwĩkaga rĩ, wĩkagei na ngoro o ta wĩra wa Mwathani mũraruta, ati wa mũndũ. Wĩkage na ngoro o ta wĩra wa Mwathani, mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani ũkamũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo arĩ kĩo igai rĩanyu. Nĩ Mwathani Kristo mũgũtungatĩra. Bwana asifiwe.
hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kĩhĩtahĩtano, hĩndĩ ĩrĩa mũkũingĩra macindano-inĩ o mũndũ wothe, rĩu ithuĩ tũgĩthoma nĩ ndirikanaga nĩ ndĩ kanyamũ keho ndaheirwo na ũndũ wa gũthiĩ ũhoro wa biology, na nĩ ndandĩkĩte ũhoro wa, na ngwĩciria no kĩo ndagĩcokire gũgĩthomera ũhoro wa ndawa. Nĩ hakoragwo na ngerenwa, na kaingĩ ona nĩ makoragwo cithondeketwo nĩ mathukuru tarĩ concert. Nĩ harĩ cia mathabu, nĩ harĩ cia gĩthũngũ, nĩ harĩ cia fasihi, na mũthia arĩa mahotana nĩ maheagwo ngerenwa. Koguo mũndũ nĩ akoragwo erutanĩirie, nĩ akoragwo nekĩte research, na nĩ akoragwo nekĩrĩte kĩo thĩinĩ wa ũndũ ũcio, na nĩgetha akaheo ngerenwa. No maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ, kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩega nĩ kĩrĩa tũrarongoria tũkĩrongoria Kristo. O maũndũ marĩa mega twĩkaga, kana wĩheani, na gĩthũngũ ĩretwo diligence. Diligence nĩ wĩheani na wĩhokeku. Nĩ ngwendaga tũrore maũndũ matatũ kana mana megiĩ ũhoro wa wĩheani. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thimo 20:29 ĩroiga atĩrĩrĩ, do you see someone skilled in their work? Nĩ ũrona mũndũ wĩheanĩte wĩra-inĩ wake? Nĩ ũrona mũndũ wĩheanĩte thĩinĩ wa wĩra wake? Nĩ ekũhũgũka o mbere ya mũthamaki. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa weheana kana waheana ona indo ciaku, nĩ ũkuhagĩrĩria mũthamaki. Ati mũthamaki ũyũ wa gũkũ thĩ, hapana. Mũthamaki na nĩwe Ngai ithe witũ. Hĩndĩ ĩrĩa waheana, ngoro ĩrĩa ĩheanaga na wendo, na githĩ ona ũheanĩte kĩndũ ndũiguaga ũcanjamũkĩte? Bwana asifiwe. No kaigua wĩna ũndũ ũngĩraha, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waheana ona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kana hĩndĩ ĩrĩa waheana ona thĩinĩ wa itũũra, Ngai ndangĩreka ũthiĩ ũtarĩ na kĩrathimo. Either we kana nyũmba yaku, either ũgitĩrwo kuma mĩrimũ, either ũgitĩrwo kuma indo ciaku itikanangwo. Hĩndĩ ĩmwe tuonaga tarĩ o kawaida rĩrĩa mũndũ okĩra, ũgoka na bara, ũkaingĩra kĩhingo-inĩ kĩrĩa, ũkona githĩ gũtikiuma mũthenya wa kanitha na nĩ ndagĩũka gĩthomo. Hapana. Ngai akoragwo akũgitĩrĩte. Hĩndĩ ĩrĩa wĩheanĩte kana waheana, Ngai ndangĩreka wĩra waku ũrĩa ũmũrutagĩra ũtuĩke wa ũkombo. Na nĩkĩo Aroma 12:11, na Gĩkũyũ tondũ ngwĩciria gĩokire na meri, gĩthũngũ nĩ gĩkuma wega, kĩrauga atĩrĩrĩ, Aroma 12:11, never be lacking zeal, but keep your spiritual favor serving the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa weheana na ngoro theru, nĩ ta kĩhĩtahĩtano kĩu tũraria ũhoro wakĩo, nĩ harĩ na ngerenwa. Na twaria ũhoro wa diligence, twiga nĩ wĩhokeku, na nĩho twathoma maandĩko mau me thĩinĩ wa Kolosai 3:23, atĩ o maũndũ mothe marĩa ũrĩkaga mekage tarĩ Mwathani ũrekĩra, mekage tarĩ Ngai ũrekĩra. Ona ndũkameke na nĩgetha atĩ mũndũ wa thĩ akuone, ona ndũkameke atĩ na nĩgetha mũndũ wa thĩ akũ-reward, no mekage tarĩ Ngai ũrekĩra. Ũhoro ũcio wa gwĩtũma ũkĩrehaga wĩhokeku na gĩtĩo, tondũ mũndũ ũkĩheanĩte wĩra-inĩ ona wa Ngai nĩ akoragwo ahĩkĩte gĩtĩo, nĩ atĩagwo. Mũndũ
mundu wiheanite ona wira-ini wa community ni aheagwo gitio. Rucini rwega ingienda kwiringiriria na ndimuringiririe uhoro wa kwiheana gwituma thiini wa wira wa Ngai. Na gutiri wira wa Ngai, gutiri wiheani munini thiini wa Ngai. Ona no kiogore kamero ta gaka, hihi wone tario kindu kinini, no gutiri kindu kinini wiheanite thiini wa Ngai. Nikio tuiga ati wiheani urehaga gitio, na hindi iria wagia na gitio ni uhotaga kugatha Ngai. Ndocio nge wa keri, wiheani urehaga gukura thiini wa kiroho, gukura thiini wa maundu maria wikaga maku. Hindi iria waheana thiini wa nyumba ya Ngai, hindi iria waheana thiini wa itura rianyu, hindi iria wathie warora mundu thinikite, na hindi iria waheana especially nyumba-ini ya Ngai, waheana kigongona-ini. Kigongona kia Ngai gituraga ki muoyo, kigongona giki gituraga gikwaragiriria, kigongona giki gituraga kiaragiriria family yaku. Wiheani urehaga gukura. Na ndire ndona mundu uhete Ngai agathina. Bwana asifiwe. Gutire mundu uri wahe Ngai agathina, tondu Ngai hindi iria watamburukia moko maku waheana ni kwamukira wamukagira nyingi. Maandiko ni maturingagirira magatwira ati nguhingura ndirisha cia iguru na nigetha ndimuitiririe irathimo ciakwa. No ndungihota gukiamukira utambite gwika atia? Kuheana, gwituma thiini wa wira wa Ngai. Na tukwiheana na indo, ona kuruta miri itu itwike magongona matheru, ona kuruta ngoro citu kurongoria Ngai, kumuhoya, kumukumagia na nyimbo, kumuinira. To wiheani wa indo iria ironekana, ona kuheana ngoro yaku thiini wa mahoya, gutega ngoro yaku kuri Ngai, ona guo kiri undu wa kurahirwo Ngai. Na tuiga wiheani kuri Ngai to gitio urehaga, no ni wambararagio. Ukambarario thiini wa kiroho, ukambarario thiini wa maundu maria wikaga. Na maundu macio mothe mokaga ni tondu wa wathiki. Kiugo kia Ngai ni gituhinyagiriria ikagaio maundu maria mega, ikagaio maundu maria mega nigetha Ngai witu atiagwo. Kuheana, uhoro wa kuheana mioyo itu ta magongona maturaga muoyo. Gutire kindu kinene ungihe Ngai ta kumuhe ona ngoro yaku. Ithuĩ tũrĩ andũ athĩ no tũriganĩrwo atĩ nĩ wagũrire mũrango, no tondũ waheanire na ngoro yarĩ nene kũrĩ Ngai, Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ ũtungata waku. Bwana asifiwe. Thikĩrĩria Roma 12:1 ũrĩa ũrauga ũhoro wa kũheana mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke o ta magongona mega. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ ũhoro wa wiheani nĩ ũninaga kĩeha. Wiheani nĩ ũninaga kũragwo ngoro. Hĩndĩ ĩmwe wanathiĩ ũkoigua ũngĩheana kwa Ngai ndũngĩona thĩna. Na ndiũĩ kana hihi ũrĩ wathiĩ watwarĩra mũndũ kĩratũ, na tondũ mũtugo wa andũ, he andũ macokagia ngatho na handũ maretekaga atĩa, matacokagia ngatho. Watwarĩra mũndũ kĩratũ akoria ũyũ araiguĩte nĩ iratũ itarĩ na cia gwĩkĩra. Bwana asifiwe. Ũyũ aronire nĩ nguo itakoragwo nayo nĩgetha ndehere, aronire nĩ gũkua tũrakua nĩ ng'aragu nĩgetha tũrehere mũtu. Ũcio nĩguo mũtugo wa andũ. Ti othe mangĩamũkĩra kĩrĩa hihi ũngĩmahe
na hihi waheana na ngoro theru no waheana kwa Ngai utire hindi ukagĩa na discouragement, ndũrĩ hindi ũkoragwo ngoro, ndũrĩ hindi ũngĩrehera mũtungatĩri ũmũrehere mwĩre nĩ ũgwĩkĩra kĩhingo kĩngĩ harĩa akũrie kana ũronire ta mĩici ĩragera ho. Bwana asifiwe. No ekwamũkĩra na hoe Ngai akĩrĩrĩrie gũkũrathima na nĩgetha ona ũhingũrwo maitho wone kĩ ona mwena ũngĩ nĩ hekwendaga kĩ kaũndũ kangĩ. Kũheana kwa Ngai gĩthũngũ rauga atĩrĩrĩ, diligence overcomes discouragement. Yeheragia kũragwo ngoro tondũ discouragement nĩ gũkua ngoro. Na hihi kaingĩ twaneyũria kana ona wanahoya kĩrĩro koigana nĩ ndĩrendaga kũheana mũrango, nĩ ndĩrendaga kũheana ndirica kũrĩa thukuru. Hihi mũndũ wa thĩ na mũtugo wa andũ a thĩ, ndirauga nĩ ithuĩ, mũndũ ũcio egũkwĩra wagithio kũheana kũrĩa St. Mary's na nĩkuo mbia cithondekagĩrwo. Bwana asifiwe. Harĩ mũndũ muonere wake wa maũndũ ona kanitha ũrũgamĩte arona kanitha atĩ nĩ wĩrũgamirie, no hakĩrĩ o maũndũ maingĩ kanitha ũbataraga, hakĩrĩ o maũndũ maingĩ society ĩbataraga. Koguo no ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũheana na ngoro ĩyo twaria, discouragement ciĩho, no wĩheani wa ngoro, wĩheani ũrĩa umĩte thĩinĩ wa ngoro yaku ũninaga, it overcomes discouragements. Na ũndũ ũcio ũngĩthoma thĩinĩ wa Corinthians 15 hau harĩ wa 58 atĩ ndũgakue ngoro nĩ gũkorwo kũheana kwa Ngai ti wĩra wa mana. Kusiria hau Romans 12:11 eroiga atĩrĩrĩ, na ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩo rĩ, menyai mũkaũgũtarĩra, rekei ngoro cianyu ihĩahĩage thĩinĩ na mũtungatĩre Mwathani, kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩ na kĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa waheana ũgakorwo ũgĩkena tondũ nĩ harĩ na kĩrĩgĩrĩro. Hĩndĩ ĩrĩa waheana, discouragement icio tiga gũcithikĩrĩria, thomaga Roma ĩyo, thikĩrĩria Roma 12:1 ũrĩa nayo ĩroiga, ĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio ariũ na aithe witũ rĩ, ndĩmũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ana mũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki ya kũmũhakĩra igongona, narĩo nĩrĩo rĩrĩ muoyo. Bwana asifiwe. Ũcio no ũhoro ũcio tũkwaragia wa kwĩruta kwĩyamũrĩra Ngai, na gũtirĩ ũndũ mũnini thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe. Na gũtirĩ kĩndũ ũngĩrehe kĩregwo kana ũcokithio. Ũngĩrora ũhoro wa Jesũ mwene na mũtũrĩre wake, we nĩeheanire, nĩathomithagia, nĩahonanagia na nĩathiaga kũrora andũ arĩa mena mathĩna. Bwana asifiwe. Mũtũrĩre wa Kristo waihũrĩte ũhoro wa commitment. Kwĩheana nĩ kũrabatara ũkorwo wĩ committed. Kwĩheana ona ũtungata wa rĩu hihi wahota kuona ashes ta hatarĩ ũndũ marutaga, na he hĩndĩ tũngĩrwo nĩ tũrabatara bahaca kana ona program ta icio igwĩtanagĩrwo, ti mũndũ wothe ũgũkĩreke atĩ akaheane.
o kaundu karia wikaga thiini wa nyumba ya Ngai wiheani ucio ukoragwo uri undu munene muno hari Ngai tondu ndwaringiriirio ndukuringiririo niwe kwiyendera na nikio turaria uhoro wa wiheani thiini wa ngoro yaku wiheani umite thiini wa ngoro yaku. Kujituma means guthio na haria utekite atia utoritio guthie mbere ona utaneterera hihi wiru he kwa undu ge kwendekaga na uhoro wa wiheani ni uninaga uguta. Bwana asifiwe. Uhoro wa wiheani ni uninaga ki uguta tondu hindi iria ndagiuka ndakora he mundu waheana kindu maita meri na ngirĩtio hau akaheana ria gatatu ngirĩtio hau akaheana ria kana na ngirĩtio hau ithe ndukuona ona nie ndina gathina. Bwana asifiwe. Na ni ngubatara gugithie gukiruta wira nigetha akirugama ringi ona nie tuthie nake ki tukiheane. Nikio turaria uhoro wa Ngai ni uhoro wa kuhitahitana na tutirarwa na ki na mwiri na hindi iria uraikia kana uraheana ugakorwo ugika atia ukirongoreria ti Ngai ndaheana murango uyu riri igongona ria gutura riaragiriria ciana ciakwa githomo-ini kiao. Ngai ndaheana ndirisha eno nigetha ciana ciakwa citikanabutuo mawira githi gutikiri andu magibutagwo mawira hatari gitumi no kigongona kia Ngai riria weheana gigutura gikwaragiriria. Ugithoma thimo 6 iraria uhoro wa kanyamu gegwitwo thigiriri. Maandiko mugaga au ni matuhikaga ati kidogo tondu ndaragwita ritiragwita we Michael we John we Kamau marauga we kiguta giki. Nikio twaria uhoro wa ungicirio uhoro wa wiheani ni uninaga uhoro wa thayo tondu iraria uhoro wa o gathigiriri o ria gathiaga gatire na mundu uragatha gatire na supervisor gatire mundu urakarora no nikahotaga gucokaniriria gakaiga muthithu. Bwana asifiwe. We kuringana na wiheani waku cokaniriria o kuigana tondu nyumba ya Ngai ndiriaga. Nyumba ya Ngai nigetha ndikanage cokanagiriria hindi ciothe heana ona mioyo yanyu ituike magongona maria magongona megukinyira Kristo. Hindi iria woka waina no wiheani. Hindi iria woka wahura drum set wahura kinanda ni wiheani thiini wa nyumba ya Ngai na ndarama yake hurwo wega githi ndugugi farafaria nigetha nawe oka akihota kuhura no ti ndarama. Ndarama ni nyingi thiini wa kanitha uriku hari o handu ungiguthana heke atia na hoime thauti. Ni ukuona uria ciana cia Israeli mathie weru-ini maga mai Musa oririo ni kienakio. Musa we hihi na uge wake oigire no kamuti kamukwanju ati ugire no gatu kamukwanju. Hihi kaingi ni twiraga tondu ndikuhota kuheana ta ng'ania tondu ndikuhota kumagaria ndumiriri ya Ngai ta ng'ania tukeira tukehuthia na tukaya ona kwaga kuheana kiria kinini kana tukaga gwituma thiini wa wira wa Ngai na kiria kinini twina kio. Musa oririo niki wina kio no kamuti kau onaga kamukwanju niko gacokire kuhutia ihiga rigika atia rikiuma mai. Bwana asifiwe. Kiria Ngai akurathimite nakio thiini wa wiheani wa nyumba yake thiini wa wiheani wa community ti kinini. Rimwe twiciragia wiheani ni kuheana mbeca. Rimwe twiciragia wiheani ni kuruta na kurehe
indo nyingĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ kũrĩ na ciana irathomithio Sunday school, nĩ harĩ wĩheani wa gũthiĩ gũthomithia ciana icio. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ harĩ mahũa mahandagwo, nĩ harĩ wĩheani wa gũka na kuga nĩwe ũkũrĩmĩra wiki ĩyo. Bwana asifiwe. Na wĩheani thĩinĩ wa thimũ ithathatũ tuona ũninaga ũgũta. Bwana asifiwe. Na Kristo twathoma hau tuona nĩwe arĩ na example njega thĩinĩ wa wĩheani wake, tondũ nĩ athomithagia, nĩ athiaga akahoywo kĩrĩra. Rũciinĩ rũrũ rwega wĩheani waku, ona ũngĩhoywo kĩrĩra, sacrifice your time, heana mahinda maku, thikĩrĩria ũrĩa ciana icio ikwendaga kũigua, thikĩrĩrie na nĩgetha ũma advice. Ũcio no wĩheani. Na matingĩũria ũcio no ũkũmwĩrĩte oke atwarĩrie, aca, tondũ wathiĩ wĩna ngoro theru, nĩ ũhoete Ngai agakũhe ngoro nene, nĩ ũhoete Ngai agakuonia thiĩ ũmarĩrie. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe weheana thĩinĩ wa Ngai, tuona nĩ ũrehaga gĩtĩo. Koguo no gĩthiĩ gwĩ harĩa ũrathiĩ nĩ mũndũ ũhetwo gĩtĩo no ũtakinyĩte ho. Bwana asifiwe. Nĩ ũheirwo gĩtĩo no ũtakinyĩte ho. Koguo na arĩa ũrathiĩ kwarĩria nĩ megwĩka atĩa? Nĩ megũthikĩrĩria. Wĩheane ona thĩinĩ wa Sunday school. John 17 hau mũhari wa 4 yaragia ũhoro, I have brought you glory on earth by finishing the work you gave unto me. Bwana asifiwe. Atĩ nĩ ũndeheire gĩkeno, nĩ ũndeheire gĩkeno gĩa gũkũ thĩ, tondũ wa kũrĩkia wega wĩra ũrĩa wĩkĩte atĩa, wanjĩtĩire. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ na tũtiracindana, ti gũcindana, aca. We ũracindana na roho, ũcindane na ngoro yaku, na nĩgetha Ngai agakũhe kĩrĩa atwĩrĩire. Tuona Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro, tuona wĩra wa Ngai ti wĩra wa ũkombo ona hanini, na nĩ mwandĩke ona maandĩko-inĩ. Tuona kwĩheana kwa Ngai ti hathara, na tuona mũndũ weneheana kwa Ngai ndarĩaga. Gĩteithie ngoro yaku na ndeithie ngoro yakwa, kũhĩahĩaga no ũndũ wa gwĩka wega, kũhĩahĩaga no ũndũ wa gũteithia community, kũhĩahĩaga no ũndũ wa kũmenyerera nyũmba ya Ngai atĩ nĩ ĩrũgamĩte. Ũngĩgĩciria ũhoro wa na wanario mahinda maingĩ ũhoro wa taranda iria 5, o mũndũ arĩ kĩrĩa Ngai ekĩte atĩa amũhete. Kũraringana ũrĩa ũkuonjorithia taranda yaku, kũraringana ũrĩa nguonjorithia taranda yakwa. Na tondũ mwene muoyo hĩndĩ ĩrĩa gũka kana hĩndĩ ĩrĩa agacoka, taranda yaku okorwo we nĩ wonjorithirie wega nĩ gwĩka atĩa, nĩ kuongererwo. Taranda yaku okorwo we ndwagĩthire ũgĩkunĩka na ũkĩaria ta mũndũ ũrĩa waririe akiuga, amwĩrire we ona wĩ mũndũ mũru, wendaga kũgetha kũrĩa ũtahandĩte. Mũndũ ũcio no angonire arĩa angĩ makĩgaya no angagaire kĩndũ, tondũ athire agĩkunĩkĩria taranda yake. Rekei tũtigakunĩkĩrie taranda citũ. Rekei o ta Koherethu ũrĩa oigire atĩ nĩ ngwandĩka kĩoneki gĩakwa na maandĩko manene, nĩgetha thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kũgĩe na nĩgetha kũgĩe kũna. Wĩheani thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na Kristo ona rĩrĩa twĩkire wa kũgerio kana ona wa kũnyamarĩka,
we nĩ amenyaga wĩheani ũrĩa araheana no ũndũ wa kanitha wa Ngai. We nĩ amenyaga wĩheani itawĩyũrie mũndũ ikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Bwana asifiwe. Ũcio atakĩrĩ ũndũ mũhũthũ. Ona ithuĩ twathiĩ no ngatwĩragwo tũgaikara hau guoko-inĩ kwa ũrĩo. No kwĩheana kũrĩa kwĩheana gũkũ thĩ rĩ, nĩ ũrathondeka thũmbĩ yaku kũrĩ igũrũ. Atĩ Kristo ikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Tondũ wa wĩheani ũrĩa we eheanire na agĩtĩkĩra gũkua mũtharaba-inĩ nĩgetha akue mehia maitũ. Wĩheani nĩo rehaga humbleness. Wĩheani nĩ ũninaga ũgũta. Ũndũ ũcio ũngĩ, wĩheani ona hĩndĩ ĩrĩa ũtaronwo. Wĩheani ona hĩndĩ ĩrĩa tũtegũkũrecognize atĩ nĩ ũheanire. Na Galatians 6:9, rekei tũtigatuĩke kana tũtikanoge nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Let us not become weary in doing good, for the proper time we reap a harvest if we do not give up. Bwana asifiwe. Reke atĩ tũtikanoge nĩ gwĩkaga wega. No hakĩrĩ maandĩko me thĩinĩ wa John njethete gũcokera mũno, atĩ nake ũrĩa ũĩ gwĩka wega na ndawĩkaga nĩ gwĩkĩkaga atĩa? Nĩ kwĩhihagia. Tujitume even when there is no recognition. Iyo nĩ commitment itarabatara kwambarario, nĩ commitment itarabatara tũkũhũrĩre makobi, nĩ commitment itarabatara atĩ ona twandĩke gĩtangatho-inĩ. Let us not become weary in doing good, for the proper time will reap a harvest. Tondũ atĩ nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkũgetha. Nĩ tũkũgetha. Na nĩ magetha kĩ? Mega. Magetha maingĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri atekuona ũrĩa weka, no Ngai nĩ eka atĩa? Na nĩ ũkũgĩa na kĩ? Na magetha. Hebrews 6:10 ĩrauga atĩrĩrĩ. Hebrews 6 hau 10. Amu Ngai ndagĩte kĩhoto, ndangĩriganĩrwo nĩ wĩra wanyu, ona wendani ũrĩa muonanirie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake, nĩ ũrĩa mwatungatagĩra andũ arĩa amũre, ona mũgatũũra mũmatungatagĩra ona rĩu. Bwana asifiwe. Teigua maandĩko ũrĩa marakũringĩrĩria atĩ mũndũ wa thĩ no eke atĩ? No ariganĩrwo. Gĩthũngũ kĩrauga atĩrĩrĩ, God is not just. He will not forget your work and the love you have shown him. Bwana asifiwe. Ngai ndangĩriganĩrwo. Kaũndũ kau kanini Ngai ndangĩriganĩrwo. Kana nĩ gũthomithia mwana wa Sunday school, kana nĩ ũkuga hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mbura nĩwe ũgũka gũtahĩrĩra maĩ harĩa matige gũitĩka thĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa kũigua kwĩ mbura na nĩ maĩ nĩ marora nĩwe ũkũgũra itangi. Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ kaũndũ kanini ũgĩka thĩinĩ wa nyũmba yake. Rĩkĩrĩ rĩtana ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩtĩkĩre ona kũruta mĩĩrĩ itũ ona mĩoyo itũ, na nĩgetha ĩtuĩke magongona mega na magongona marĩkinyaga o gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Tondũ andũ arĩa mamũrongoragia na ma na ti therũ, Ngai nĩ amokagĩra. Andũ arĩa marongoragia Ngai na ma, andũ arĩa mamũhoyaga, andũ arĩa maheanaga no ũndũ wa wĩra wake, andũ arĩa moimagaragia
ndomereri ya Ngai hatirĩ hĩndĩ makaga ngerenwa gwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũmĩrĩri ya Mwathi, haleluya, nĩyo ũreheirwo ũmũthĩ uma ibuku-inĩ rĩa Ngai, haleluya, atĩ ũrore Jesũ hone, cũthĩrĩria hone, mũrata rora Jesũ, ũhoro na maandĩko, haleluya, atĩ ũrore Jesũ hone. Mwathani agocwo, twarĩrio ciugo njega mũno ciĩgiĩ wĩheani, na rĩu wĩheani ũcio nĩguo tũkũrũgama na igũrũ tũtongorio nĩ praise team rwĩmbo rwa kũheana mĩhothi itũ ĩrĩa tũkire nayo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũrũgame na igũrũ. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora wone Ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Kuma twaigua mũgambo wa Mwathani, waingĩra ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka, arĩ hamwe na andũ ake. Irathimo nacio ikoiratambũra, hamwe na andũ ake. Tarora wone Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Gĩcĩritũ Ngai nĩarathimĩte, wendo na gĩkeno itũũraga na ithuĩ. Ciana citũ nacio nĩciathĩkaga, andũ ake. Tarora wone Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora wone Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Mawĩra ma moko nĩarathimĩte, makũmbĩ maitũ no kũiyũrĩrĩra, tũhũne na ngoro na mĩĩrĩ itũ, andũ ake. Tarora Ngai irathimo wone, wone Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora wone Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Ti-itherũ Jehova, rĩrĩa tũkũrora Ngai wakwa mwega nĩ tuonaga irathimo iria ũtũhete ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Twanyiha magũrũ maku gũtĩa na gũgũcokeria ngatho ngĩwe na gũkwambararia Jehova nĩ tondũ wa mĩhothi ĩno Ngai wakwa mwega yarutwo Jehova nĩ ndungata ciaku ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, arĩa Ngai wakwa mwega we wĩrathimĩire Mwathani na ũkamahe mawĩra ma kũruta Jehova. Rĩu nĩ tũgũkũhoya Ngai wakwa mwega ũkĩamũkĩra ici ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ririkana guoko guothe kwaheana Ngai wakwa mwega, ririkana mũndũ
wothe wa kanyakanya pay bill ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ agĩkũhe nĩ tondũ wa wĩra waku Mwathani. Baba twahoya ũtuĩke wa gũtũrathima Jehova, rathima mawĩra maitũ Ngai wakwa mwega. Nĩ tũkũhoya favor yaku Jehova ĩkorwo ĩ hamwe na ithuĩ Ngai ithe mwene hinya wothe kũrĩa tũrutagĩra mawĩra-inĩ maitũ Mwathani, kwandĩkwo kana kwĩyandĩka Jehova ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ na ũrĩmi Mwathani wakwa mwega. Na rĩu Baba nĩ twahoya wamũkĩre ici Ngai wakwa mwega ciaheanwo ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ ndungata ciaku Jehova. Twahoya Ngai wakwa mwega ũcirathime Mwathani, twahoya Ngai ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ ũciamũre ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ na cikĩruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai wakwa mwega. Reke Baba ũgoci wothe ũgũcokerere Mwathani, naguo ũgoci wothe Jehova ũrĩa ũtũũraga muoyo ũtuĩke wa gũgũcokerera mĩndĩ na mĩndĩ, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai witũ mwega nĩ twakũhoya twĩtĩkĩtie, amen. Ngai mwega, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, na we ũtugaga andũ aku hĩndĩ ciothe na ciugo ciaku i muoyo. Wagũcokeria ngatho nĩ wĩtĩkĩrĩte rũgoco rwa ngoro citũ, ũgetĩkĩra gũtũrĩithia, ũgetĩkĩra gũtũgitĩra, ũgetĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ wĩ Ngai na ithuĩ twĩ ciana ciaku. Andũ aya aku moko-inĩ maku Mwathani, ũmarĩithie kiumia kĩgima kĩrĩa kĩ mbere-inĩ itũ, ũmagitĩra makiumagara na magĩcoka na mĩciĩ Mwathani. Ũmehererie ũgwati wa mĩthemba yothe Ngai mabarabara-inĩ ona gwata njĩra-inĩ magĩthiĩ Baba. Ũgitĩre maũndũ mao mothe Ngai, nao magitĩre mĩĩrĩ yao na meciria mao, na nĩgetha makuonaga hĩndĩ ciothe Ngai ithe witũ wa igũrũ. Mwathani tũkwĩhokeire Ngai ithe witũ andũ aku Baba, na nĩgetha ndungata ciaku monekanagĩre ũtukũ na mũthenya, maheage umithio thĩinĩ wa mawĩra mao. Ndũkanareke marute wĩra wa tũhũ na atĩa, mahonerie andũ othe arĩa arwaru Ngai, makinyĩrie wega waku wa igũrũ Baba, marĩithagie no magitagĩre Jehova Ngai, nacio irathimo ciaku itũũra itwaranaga hamwe nao, nacio tha ciaku itũũra igũrũ-inĩ rĩao Baba, nayo favor yaku Ngai ndĩkanoime harĩwe, naguo wega na ũtugi waku itũũra irũmanagĩrĩra nao. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotũũrania na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake, muoyo wakwa wothe. Ikarai thĩ nĩgetha rĩu tũcirie ũhoro wa kiumia. Kwaya nĩ mũgekĩra o uniform yanyu hamwe na praise team, onayo nĩ mũgekĩra uniform. Handũ haha ti atĩ nĩ hakuhĩ ũguo mũno, nĩ wega twĩtĩkĩre tũgacemania gũkũ thaa thita, tũgetĩkĩra kũiga mathaa thaa thita ya mũthũngũ, nĩgetha tũgĩkinya kũrĩa thaa thita na nuthu o hatikĩrĩ hanene, twaiga ithaa tũcarĩrio ngari ĩrĩa ĩkahota gũtũruta haha ĩtũtware Kazarini, na nĩgetha tũkĩgĩa na igongona rĩega twĩ hamwe, gũkĩra mũndũ agĩthiĩ iki na handũ hau ti atĩ nĩ hakuhĩ mũno. Nĩ tũkũbanga thaa thita, ũgakinya haha thaa thita sharp, nĩguo ngari ĩgakũra haha thaa thita na ndagĩka 5 ũguo,
nigetha tuhote gukinya mathaa maria magirire.